Nimo marigererio ma mbura yatindire gĩitĩka muthi wa kiumia taũni-inĩ ya Nyĩrĩ, maĩ ma gĩko makiuna mĩtaro yamo gĩcagi-inĩ kĩa Wĩtemere na gũtonya mĩciĩ-inĩ ya aikari. Mũciĩ ũyũ wa Beatrice Muthoni ũrĩa warĩ wa mbere kũhutio ũtigĩtwo ũtarĩ wa kwĩrirĩrio, ndoro na gĩko kĩrĩa gĩkururagio nĩ maĩ ciothe igĩtũngana gwake nyũmba. Mwĩroreri, ĩno nĩ nyũmba ĩmwe ya toro mũciĩ kwa Beatrice Muthoni thutha wa maĩ kũgera mũciĩ gwake muthi wa kiumia ũtukũ, na Muthoni na bamĩrĩ yake marakiuga kuma mũthenya ũcio mationete toro. Karĩrĩ karĩa tũrakoma rĩrĩ ndoro tũrakinya ndoro nyingĩ gũkĩra ĩno, ũguo nĩ gũkinya na ndoro iyo nginya rungu rwa rĩrĩ na nginya rĩrĩ makinye ndoro ĩkinyĩte nuthu, ũguo twana ndiroyaga kana ngathi ngaigĩrĩra rĩrĩ ngacokera karĩa kangĩ ngaigĩrĩra rĩrĩ. Thĩna ũyũ kũringana na aikari ũrehetwo nĩ gũtiganĩrio kwa mĩtaro ya maĩ ma gũte gĩko nĩ thirikari ya kaunti ĩyo, amu gĩko kĩrĩa gĩteagwo mĩtaro-inĩ ĩno nĩ arĩa maikaraga na kũrutĩra wĩra rũgongo rwao gĩtikoretwo gĩkĩrutwo. Mĩtaro ĩno tũtũraga tũinaga kuma o tamu ya Uhuru ya mũico nginya ũmũthĩ tũtũraga tũinaga ũhoro wa mĩtaro ĩno tũtitwaiguo. Mbogo MCA witũ rĩ kuma aikarĩire gĩtĩ rĩ tũtirĩ twamuona. Takataka yothe ĩrĩ taũni yothe ĩikũrũkaga na mĩtaro, na bamĩrĩ ĩrĩa ĩrahutio rĩu ndagĩka ĩyo ũguo nĩ andũ ta 300 haha ũguo. Ndiro yakwa ĩraringirwo, ndiro ya igũrũ ĩraringwo ĩragwa ĩrĩ na TV ĩragwa thĩ. Rĩu TV ĩhaha gĩtĩ-inĩ ĩhana ndoro, ona ndiĩ kana nĩkwagĩra. Wagagu wao wakĩrĩirio nĩ mĩrimũ ĩrĩa yambĩrĩirie kũhanda mĩri yayo gũkũ. Mĩtaro ĩngĩ ya gũte maĩ ma gĩko itũra-inĩ rĩu nayo no ĩtuĩkĩte thutha wa gũtiganĩrio mĩaka mĩingĩ, na ũndũ ũyũ no ũrathingithia ngoro ciao. Mĩrimũ nĩ tũkũrĩire maitho, mĩrimũ ya kũharwo, mĩrimũ ya malaria. Ona hĩndĩ gĩtwarĩ thibitarĩ haha Tumaini nĩ maraugire ndwari iria makorwo magĩthondeka rĩ nĩ cia malaria na kũharwo, na gĩtũmi-inĩ gĩkĩ nĩ ũndũ wa maĩ maya ma gĩko. No mwena-inĩ wayo thirikari ya Nyĩrĩ kũgera CC wa mĩgũnda Ndirango wa Gacunia ĩrauga thĩna ũyũ ũcũngĩrĩirio nĩ gũcererithio kwa mbeca kuma kũrĩ thirikari nene iria iratanyĩtwo gwaka werũ mĩtaro ya maĩ. Augĩte mwene kandarathi rĩu nĩ arĩkĩtie kũrĩhwo na wĩra ũcio nĩ ũkwambĩrĩria. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gĩcagi-inĩ kĩa Wĩtemere taũni-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Kamau wa Mwangi.